na riu mchungaji pastor Anwalunes yuko mataithiriria nigetha manyite haha na nigetha tucoke tuhoe twahoya tureke twambie thabari ya kuingira mwena wa na thiini tondu ucio ni ukoi wega rekei na tuthaithe Ngai na tuhoe Ngai waria mari muoyo ta uria uturaga muoyo tene na tene ithua ya ndungata ciaku muthĩnjĩri mwene hinya wothe na nĩ twarũgama itenjero-inĩ ĩrĩa nyũmba ĩno na tondũ nĩ twathikĩrĩria ta ũrĩa maandĩko maku matwĩra watwĩra kĩrĩa tũngĩtua rĩtwa gĩtikanarege gwĩtagwo ta ũguo nyũmba ĩno no ũkoya netwoya wĩra ũngĩ wanarutĩkĩra haha no ũkorwo mũrango-inĩ na itonyero-inĩ ĩno Ngai wa arĩa marĩ muoyo wanatonyerwo na wanagerwo nĩ maũndũ ngũrani no arĩa tũkwenda magerage haha nĩ arĩa ya kĩrathimo na arĩa mokĩte na ũteithio wa Wanja na ũteithio wa nyoko na arĩa mokĩte nĩgetha mohĩgio matarwo na maine nyĩmbo na arĩa mariũkaga gwetha kĩrathimo Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũhingo ũrĩa ũkũhingĩte haha mũthĩnjĩri mwene tha ndwaũtua mũhingo waku Ngai wa gũtũũra nĩgetha ũtũũre ũhingĩrĩirie maũru mothe nĩgetha ũtũũre ũhingĩrĩirie mathĩna mothe nĩgetha ũtũũre ũhingĩrĩirie andũ arĩa mahenjaga na makananga cioneki iria cigũkũra Ngai wa arĩa marĩ mwena mũrĩithi mwega ndũrorete kũingĩra mwena wa na thĩinĩ tũkwenda o ta ũguo nyũmba ĩno ĩkũhingũrwo Ngai witũ tũhingũrĩrwo kĩrathimo-inĩ nao Wanja na nyoka mahingũrĩrwo kĩrathimo-inĩ na tondũ o ene mateithĩrĩrie ndungata yaku ya mũtungatĩriani na ndungata yaku Ngai wa matu-inĩ ta James twarũgama ithenya-inĩ rĩao tũmateithie nĩgetha matue nyũmba ĩno studio kũrĩa marĩonagĩra ũteithio na wega waku na tha na kĩrathimo teithia gwĩka ũguo Ngai wa arĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ amen Mũkũhingũra nyũmba ĩno officially mchungaji sa asante thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai roho na Jesu Kristo mwathani witũ amen asante okohe hingũra we mwene kuo ngua we mwenyewe ũcio nĩ wathani wa gĩa Mũtungatĩriani tũthomete kũrĩa thama nĩgetha tũrathime tondũ maandĩko ma Ngai maraiga atĩrĩrĩ twatonya mwena wa na thĩinĩ kĩrĩa gĩothe tũgũkora kũndũ kũu tũgĩtue kĩndũ kĩrathime thama 40 mũhari wa kenda oh yes thoma mũhari wa kenda ĩrauga atĩrĩrĩ thutha wa ũguo ũkoya maguta marĩa maitanagĩrĩrio ũitĩrĩrie gĩikaro gĩkĩ twahingũra na indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wake na indo ciothe iria ciĩ gũkũ na ona tũngĩaũkinyĩra indo ciothe mũndũ ũgwĩtwo Wanja nĩ njũĩ nĩ tũgũkinyĩra imwe ciacio ndĩrenda wĩnyitĩrĩre hau twambe twĩre Ngai nĩ twamba kũrathima na maĩ twambe tweherie mathahu mothe tondũ nyũmba ĩno ti ng'eni mũno nĩ njũĩ nĩ ĩrĩ yatonywo nĩ andũ angĩ na makaiga mawĩra mangĩ reke twambe twĩre yes ũka mũndũ ũgwĩtwo nyoko yes ira haha wĩnyitĩrĩre iyo kĩndũ wĩnyitĩrĩre ĩno Wanja njokere thome thutha wa ũguo ũkoya maguta marĩa maitanagĩrĩrio mwena ũyũ wothe tũingĩra githĩti studio tũcoka tũingĩre kũrĩa kĩ nĩ tũgũthiĩ naku ũitĩrĩrie gĩikaro gũkũ tũgũtiga tũita maguta na indo ciothe iria ciĩ gũkũ mwĩtĩkanĩrie hamwe na ithuĩ atĩ kĩrĩa tũkwamũra kĩu nĩkĩo amen ũkĩamũre na ũgĩtherie ona indo ciothe irĩ thĩinĩ wake cia kũrutĩrwo wĩra nacio
gicoke gutuo kiamure Wanja twi haria ndauga ati kiria gigutuma tutue kundu guku studio tondu ritwa riaku uguo noguo rimitite kiria gigutuma tutue hau cukuru tondu noguo o handu ndaigua nginya haha waheta store ru ni rurimi rwaku haha ri rugamagwo ni andu makaina tondu ni rurimi rwaku twamba guthambia na mai tondu twirwo twambe tuhatherie tucoke tuhamure na maguta na twahamura o haria ritite ritwa gugutuika o ta uguo thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai ni twamba kuya ikinya ria mbere ria kwamba gutheria gikaro giki na mai kiria giatuma tutherie gikaro giki na mai kuria guothe twatonyera ni tondu tutiene mathahu mariku manekekera gikaro-ini giki na tutioene maundu mariku Ngai wa matu-ini managia ta andu haha na tutioe gikaro giki kiarongoreirio kimbere tiga utuka kurongoria ni undu wa cukuru ino ona ni undu wa studio ino tutioe Ngai wa matu-ini maundu maria manarongorerio haha twake guthaitha wa mbere utherie gikaro giki na mai Mwathani kuma muthobi-ini weka ta uguo na undu wa rurimi ruria uheanite rwa hinya na uthinjiri ritwa riaku rigocwo Ngai na roho na Jesu Kristo Mwathani witu ucoke wike undu gwitwo kwamura gikaro kiu na maguta maria maguitaniririo na undu wa maguta maya Sir James niguo tukwenda gwika na Mwathani arogocwo tukwenda twamure gikaro giki haha mwetiri atia recording booth tukwenda kumiamura uguo na maguta thiini wa ritwa ria Ngai na roho na Jesu Kristo Mwathani witu kiria giothe tungihutia na maguta guku mumenye ati ni gitikiriku na ni undu wa gitumi kiu ni kindu kiamure na oguo muhatuite hatuike oguo na tondu muhatuite mwina gitumi kiaho gia gwikaga oguo hatuike o ta oguo thiini wa ritwa ria Ngai na roho na Jesu Kristo Mwathani witu Ini guka Wanja nigetha mututongorie mwina nyoko ri mutigatigane kuma ri guthie na mbere ni tondu turigia na ihinda ria nyuri ya guturia matho ona haha ni twahamura tukuhathambitie na mai na ni twahamura thiini wa ritwa ria Ngai na roho Jesu Kristo Mwathani witu gikaro giki giture o ta uria ndungata ici cierireirie thiini wa ritwa ria Ngai na roho Jesu Kristo Mwathani witu na tondu twaririo uhoro wa kwamura indo ici ciothe twaciamura twacihutia na maguta thiini wa ritwa ria Ngai na roho Jesu Kristo Mwathani witu ici ciothe hamwe utuikaga indo igomithanagia ciothe hamwe maundu magomithanaga maya na maya marehere mundu kirathimo ici igomane na iria irehagire andu ya kirathimo na iria ingi ciina guko na kuria kungi ciagomana ciothe ikarehera andu ya kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai na roho Jesu Kristo Mwathani witu amen New class Wewe unaona venye wamefanya ile kitu. Huku ni soundproof, kila kitu ni soundproof. Huku just enjoy the moment. Mimi naitwa DJ Asali and this is just a big milestone. Wanaitwa Soundscape. Wako hapa Githurai 44. namba yao ndio. Namba yao ndio hiyo hapo. Wewe unaweza taka kukuja kufanya live recording, production, karibu ku Soundscape. Tiri kindu kingithukio na mai gatagati ga icio na matingithukia riu sorry akau no ukuoya gwenda na undu wa gitumi kiu riu tuhoe ni undu wa gikaro giki riu guku na Wanja ni kuoeta ate riu ritwa riu weta gutuike o ta uguo kiu nikio kiratuma nyende ukagweta ritwa tondu uguo weta niguo twirirwo ate gutiri kindu kiari gituika ritwa gikaro giki gituike cukuru na tondu twagithambia na mai tutui niki kurekagirwo tene na ni atia kwanekirwo no tukwenda uguo agwita gutuike gu ithu tutire kiona kini kia Wanja tukwenda uguo agwita gutuike o ta uguo na ni tukuhoya itina ria mbere Sir James tuhoere tondu twathambi gikaro na mai Mwathani o ta uguo ndungata yaku yoiga ona cio riraririe kuma kigongona-ini ona tugitonya thoma uyu riu ningire twatoka cukuru twatonya cukuru o ta uria Wanja atamuka na kanua gake na cukuru kuheanagwo ugi na umenyo no ta uku nikuo twatonyire na tukiuhiga riu twakiaria kirathimo thiini wa cukuru ino ara maritonya kuo makohigira kuo na ona kiria to aria maritonya ngumo ya nithie kuraihu kuroiura
kurage andu aingi space ino ironyiha iro manyihira nginya mandanduke nao marotongera ho thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru amen. Na tondu twirwo mandiko mandu guthoma ringi kahari 9 tondu twingira itena ringi tuima studio twi cukuru niho turi kahari 9 karauga atiriri thutha wa uguo ukoya maguta maria maitanagiririo uitiririe giikaro ona indo ciothe ire thiini wakio na indo ciothe ire thiini wakio ukiamure utherie ona indo ciothe ire thiini wakio cia kurutirwo wira nacio gicoke gutuo gutuika kiamure tugukiamura gituike utoria wakigweta na indo ici tuguciamura ituike cia cukuru na ha tukuhatua handu haria hatheru number 1 tuhathambie hatuika hatheru na undu wa mai na undu wa maguta tuhatua handu hamure handu hatheru na handu haria hamure amen. Oguo nikio twarurungana haha na tukuhatua hatheru handu haria hamure na undu wa mai na maguta na kwariria Ngai ahingie amen na niguo tugwika thiini wa ritwa ria Ngai na Roho na Jesu Kristo mwathani witu amen. Na tondu handu haria hamure wanja Muthuri tugukwamura murutira wira uyu no nginya mwamure handu haria hamure haikaragwo ni kindu kiria kiamure ukiamura handu na mwene hoti mwamure mona thina muno ona ihinda iritu riu hena hangi tuguthii ni mugukirũga mo indo ino ici thabarĩ ya kerĩ munyite kindu kimwe ogokio no handi getha mukuhanĩrĩrie atua ta mukuina ta mucukuru ciana cia Ngai indo ici ndũĩ twaciamũra rĩu ndiũĩ kana mũtungatĩri ani nĩ ngũkũnogia mũno aca gũtirĩ mũndũ ũngĩ no gũtungata-inĩ rekei tũhoere ndungata ici na wĩtĩkio amen. Ngai waria mari muoyo na mũrĩithi mwega wi ũtũraga tene na tene o ta ũrĩa mandĩko maku maigĩte wĩrorere ciana ici ciaku wĩrorere nyoko ona wĩrorere Wanja Ngai waria mari muoyo me mbere yaku Ngai wa matu-inĩ na mbere ya araika gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene aya nĩ mararĩ Ngai wa matu-inĩ na meciria ona nĩ mararĩ na arata mangĩramonirie gũthiĩ mahinya-inĩ mangĩ no aya maracagũrire gũka gwaku kũu matu-inĩ kũrĩa ũteithanagĩrio aya matindorũra kũrĩa kana kũrĩa rogi kana ndebocu kana Illuminati aya mathurĩte gũkorwo mathamakĩirwo nĩ ũthamaki ũrĩa uma matu-inĩ waku Ngai na Roho na Jesu Kristo mũrũguo na ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ marũgama indo-inĩ ciao iria nyamũre na handũ haha mahagwĩte na maheta thukuru atĩrĩrĩ Ngai warĩa marĩ muoyo tũkĩrĩa tũregane na kĩoneki kĩao ithuĩ tũngĩenda ũkinyanĩrie na ũhingie ũtamerirĩria ma ngoro ciao Ngai warĩa marĩ muoyo mangĩkananyita mũndũ na moko mao mũndũ ũcio Ngai wa matu-inĩ ndakanetwo mũkĩgu rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩrwo nĩ ũhoro wa ũini ndakanetwo kĩrimũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩrwo nĩ ũini Ngai marũgamĩte thukuru-inĩ ĩno rĩ weke ndo tukwenda kumeteria ni tondu thukuru ihinguragirwo andu moke mathome guku twameteria andu Ngai waria mari muoyo marugamage hau magathomithio mathomithio makanyita tukwenda ngumo yao njega itambe ng'ongo na ng'ongo ithituri-inĩ ciothe cia thĩ bũrũri ona nja wa bũrũri no marathima na kĩrathimo gĩaku ni tondu aya niwe methurĩire aya matinathura Ngai ng'eni aya niwe methurĩire hakĩrĩ ũguo nĩ tũĩ atĩrĩrĩ arĩa mageraga gacĩra gwaku macemanagia nawe aya magera gacĩra ga gwaku tũngana nao marathime tũngana nao mateithie tũngana nao mahe customers tũngana nao Ngai waria marĩ muoyo kũrĩ andũ arĩa marĩnyitaga moko ini-inĩ Ngai waria marĩ muoyo andũ aya nao ũmatũrie wega-inĩ waku na tha-inĩ ciaku Ngai na Roho na Jesu Kristo mwathani witũ nĩ ũndũ ngũgũthaitha nĩ ũndũ indo iria ciothe twathambia na maĩ ona twaciamũra na maguta ndũkanareke mũndũ akarũgama microphone-inĩ ĩmwe aigue thiũrũra ona kana anoge atarĩkĩtie ũini ona kana aigue kekũnoga atarĩkĩtie kĩrathi ndũkanareke mũndũ akarũgama na ngita Ngai waria marĩ muoyo ĩhangie twara twake ona kana anoge aremwo nĩ kũmĩhũra hĩndĩ ĩngĩ ndũkanareke nĩ tũingata ũru wothe na tũingata roho wothe mũru wa nduma nĩ tũgwĩkĩra kĩhingo kĩa ũru Ngai waria marĩ muoyo nĩgetha gũtonyagwo nĩ kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na Roho na Jesu Kristo mwathani witũ amen ndĩrenda tuoe kanya gaka tũmũhoere rĩu inyuĩ na inyuĩ tũmwamũre twamwamũra gũkũ gũikaragwo nĩ andũ arĩa amũre tũcoka tũthiĩ mũrango-inĩ twĩkĩre rũirigo twekĩra rũirigo rwa Ngai gũkũ gũtonyagwo no wega wa Ngai maũru mothe maikarage na kũu nja hau nĩho tũgũthiĩ kũrĩkĩrĩria igongona ritũ hena hangĩ tũgũthiaga gũkũ thĩinĩ twĩtĩkanĩrie mũtungatĩri Sir James rehe maĩ twambie na maĩ coke tũthiĩ na maguta maũndũ mau mothe tũkũmeka hamwe na rĩa gatatũ nĩ mahoya ma wĩtĩkio amen
kama kiona moihwa turathi kuria ruimbo na tuguthina rehema moko rehema eri tu kirithina mugucoka kunyita. Amen. Mutungatiri sa nyitana ihaha mutungatiri ani rire ndo mahoere tokere mahoere nyitana itu moko ri oni ugu. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareth. Tũkũnyiha mũno Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa Soundcake Music. Ona nĩ tũgũgũtĩĩa mũno Ngai nĩ tondũ we nĩwe wethurĩire aciarithania thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri na ũkĩmeta Shifira na Pua Mwathani. Ngai witũ cioneki cia bũrũri ũcio ihana twana twa tũhĩĩ ciaciaragĩrwo moko-inĩ mao. Rĩu Ngai witũ twĩna nyoko o ũndũ ũmwe na Wanja thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Aya Mwathani nĩo wĩhokeire na nĩo wanengera mũthĩgi na wamanengera wĩra wa gũciarithia cioneki cia kũina thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ Ngai. Ũndũ ũmwe tũgũkũhoya nĩ atĩ ũtugi waku Mwathani ũikaranagie hamwe nao. Maguta maku marĩa ũitanagĩrĩria Mwathani matangĩgarũrwo nĩ mũndũ. Macio nĩmo twamatangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda gũtangatha atĩ aya Mwathani thauti ciao nĩ igũkinya kũraya. Tũrenda gũtangatha aya nĩ megũciara njata nyingĩ ona nĩ megũciara aini anene kũmakĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazareti. Tũrenda gũtangatha atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa kĩanahukia aini moko-inĩ ma producer gĩtikoneka thĩinĩ wa nyũmba ĩno na wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrenda gũtangatha atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai witũ record label ihingwo Ngai witũ gĩtikona record label ĩno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkũmathĩrĩria iheo nĩ ũkũmathĩrĩria cioneki kuma the 47 counties ona kuma mabũrũri mothe ma thĩ. Andũ mariumaga Amerika magoka makainĩra gũkũ, andũ mariumaga Asia magoka makainĩra gũkũ, andũ mariumaga Europe magoka makaina na magathoma, andũ mariumaga ona mabũrũri ma Afrika magoka makaina na magathoma. Na tondũ Ngai we ndũrĩ Ngai wa ngariũko ona ndũrĩ Ngai wa kĩrigĩrĩria. Tũrenda kũmatangathĩra they are unlimited. Jehovah, we declare the nations as their inheritance thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩoneki gĩkĩ twagĩtĩria support locally na internationally. Tũgĩtangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ wendithie Wanja na nyoko matũ-inĩ ma andũ Mwathani mangĩkarũgama handũ gwĩ kambuni mangĩkarũgama handũ kũrĩ itonga. Jehova we ũtũũraga tene na tene ũgetĩkĩra maiguĩke ũgetĩkĩra matikanage kĩndũ. Nyũmba ĩno ndĩkahingwo nĩ ũndũ wa kwaga rent. Nyũmba ĩno Mwathani ndĩkahingwo nĩ frustration tondũ Ngai nĩ ũgũmatũmĩra students tondũ we wĩ mwĩhokeku. Aya twamarĩria wa mũro wa maĩ na maguta twamatangathĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ kĩrĩa gĩothe marĩhutagia nĩ gũtherema kĩrĩtheremaga. Moko maya mao matikahunithia, moko maya mao nĩ magũciarithia na nĩ makũhũrithania maita. Twamatangathĩra mbia ciao matigathũkũma cia gũthiĩ thibitarĩ, matigathũkũma cia mathĩna, magũtherema Ngai warĩa marĩ muoyo. Tweta studio ĩno iciarĩro Jehova maciare kũndũ kwarie, maciare nyũmba nene, maciare kũndũ mangĩaka kĩrĩa kĩ meciria-inĩ mao. Na tondũ Ngai we ndũrĩ waira kĩambĩrĩria kĩnini nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tondũ kĩambĩrĩria gĩkĩ Mwathani mũthenya ũmwe nĩ tũkaririkana mawĩko na ũtugi waku nĩ tondũ nĩ ũkũmambararia. Rĩu Mwathani twakĩmeta nyina na ithe a ciana nyingĩ ũini-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twatangatha atĩrĩrĩ Mwathani there is no limitation to them in the mighty name of Jesus. Twatangatha arĩa mamarathimĩte onao nĩ ũkũmarathima Mwathani. Ngai wa matu-inĩ itũũra rĩrĩ rĩa 44 rĩrometĩkĩra Nairobi ng'ima na Kenya ng'ima na thĩ ng'ima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na mwana ona roho mũtheru. Rĩu nĩ twamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twamwamũra andũ matikamuone ũrĩa maramuonaga tene. Andũ arĩa mena kambuni nene mũno na cirĩ igweta bũrũri-inĩ cigĩtwo ona ĩno yanyu ĩtagwo. Andũ arĩa investors arĩa anene magĩtwo ĩtagwo. Ũguo nĩguo twamũtua. Twamwamũrania na maũndũ marĩa mothe manamũcokia thĩ manamũhinyĩrĩria mwanaigua mamũtindĩkĩte. Twamwamũrania na macio mothe inyuĩ mũrĩ amũre a Ngai mwĩtagwo itonga mwĩtagwo aciari mwĩtagwo anene mwĩtagwo ma-CEO mwĩtagwo directors mwĩtagwo marĩtwa marĩa metagwo andũ arĩa anene atĩku. Ũguo nĩguo twatangathĩra cukuru-inĩ no nĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Na rĩu nĩ tũgũthiĩ. Kuna ofisi. Sasa hiyo ofisi tunaingia. Kujeni tuingie kwa ofisi.
Ofisi ĩno rĩ twamĩthambia na maĩ na nĩtũkũmĩamũra. Kĩrĩa gĩgũtũma twamũre ofisi ĩno ĩno ti ya kũrehagwo macira. Bate anga nĩmũiyĩtwo, anga nĩmũhĩtanirie na andũ, anga arimũ mahĩtania na ciana, anga gwathiĩ atĩa maũndũ mathũka. Gũkũ nĩ gwa kũingĩraga andũ arĩa marenda tu o mũmatware na mbere na arĩa mũrĩikaraga haha mũgatana na mũkarĩria. Gũkũ gũtikaingĩragwo rĩu macira, nĩkĩo gĩgũtũma tũmĩamũre na indo cia gũkũ ciothe ituĩke nyamũre o ta ũrĩa maandĩko ma Ngai matwĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ũhoro wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Na tondũ twathambia na maĩ rekei rĩu tũhoe. Na ũguo nĩguo twatua Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Na ũndũ wa ithambia rĩaku rĩa maĩ kũndũ gũkũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo na mũrĩithi mwega nĩtũĩ atĩ rĩu nĩ gũtheru. Na tondũ wa maguta maku ma wambũri marĩa maitanagĩrĩrio Ngai wa arĩa marĩ muoyo macio nĩmo twĩta gĩikaro gĩkĩ twakĩamũra. Ĩno ĩtwo nĩ ndungata yaku Wanja na Nyokoi mamĩta na tũnua tũho obici ĩrotuĩka o ta ũguo. Na nĩ obici ĩrĩingagĩrwo Ngai wa matu-inĩ nĩ mawega. Obici ĩrĩingĩragwo o magĩcaina ceki makĩamũkĩra mbeca. Obici ĩrĩingĩragwo magĩka mathabu ma indo iria cingĩrĩte no ti iria ciũrĩte. Obici ĩrĩa ĩtaringagĩrĩrwo nĩ macira. Obici ĩrĩa ĩtaringagĩrwo nĩ mbara. Obici ĩrĩa ĩtaringagĩrwo nĩ rũmena. Obici ĩno Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩingagĩrwo nĩ kĩrathimo na wega waku. Ngai wa arĩa marĩ muoyo metha-inĩ ĩno rĩ ona nĩ twamĩamũra. Ĩngĩkainaingĩrĩrwo gĩa kũrĩa gĩkarehe ũiguithanio. Ĩngĩkanaingĩrĩrwo gĩa kũrĩa gĩkarehe ũiguithanio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na cici itĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo arĩa manaikarĩra obici iria nene na cirĩ igweta manaikarĩra itĩ o ta ici. Twatua aya o ũguo, twatua Nyoko na Wanja o ũguo, twamatua ũguo Ngai wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩenda tũthiĩ rĩu mwena ũrĩa ũngĩ tũgekĩre rũirigo tondũ hau no nginya twĩkĩre rũirigo. Atĩ gĩikaro gĩkĩ andũ makĩruta wĩra to gũkorwo nĩ maretihangĩtio na rĩngĩ magatemangwo nĩ indo ici magĩkĩra na rĩngĩ angĩ makagurara kũ makĩrenga na tho magĩbangaga indo iria ingĩ. Nĩkĩo twathambia gĩikaro kĩu gĩothe na maĩ ma mũthobi tondũ gũtigakorwo kwĩna thahu o wothe. Twacoka twarutũrũra na nĩho tũkũrũgama ũndũ ũcio othe tume naguo tũumie mwena wa nanja no thiĩ biũ na ndũkanacoke gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũcoke twĩkĩre rũirigo haha Ngai atũre haha tũrĩ araika Ngai marangagĩra gĩikaro gĩkĩ. Wanja reke ngwĩre maandĩko ma Ngai maugĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ahoreragio nĩ rwĩmbo. No thiĩ ũthome maandĩko matiugĩte rwarĩ rwa ndaci kana rwarĩ rwa kĩ. Mũndũ ũcio no indo cia no wa ndĩndĩ ahũraga ahũra wa ndĩndĩ angĩinire rwĩmbo rwa rarabai Saũlũ akahorera. Aina rwa kĩgoco Saũlũ akahorera. Aina rũrĩa aina ngoma igeka atĩa ikahorera. So gũkũ thĩinĩ nĩ njũĩ twainia kĩgoco mariũkaga ona nyĩmbo cia ndaci na angĩ cia gĩthũngũ na cia gĩkũyũ Wanja witũ. No nyĩmbo ciothe ikainwo gũkũ cikahoreragia mĩoyo ya andũ. Amen. Rekei na tũhoe. Ngai wa arĩa marĩ muoyo na mũrĩithi mwega twarũgama haha itonyero-inĩ rĩa nyũmba ĩno na kũu thĩinĩ nĩ kwarie mũno. Wĩna marĩtwa gũtuĩtwo kũna na kũna, wĩna marĩtwa gwĩtĩtwo kũna na kũna na ndũgamĩte haha Ngai wa arĩa marĩ muoyo ngũgũthaitha nĩ ũndũ wa itindũrũka rĩa magũrũ andũ arĩa othe makambata na ngathĩ ĩyo twambatire nayo matikanatindirũke kana manoge matakinyĩte mambatage makarĩkia thabarĩ magoka haha mangĩkanakinya itonyero-inĩ rĩrĩ nĩho ngwenda ngũhoe maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ mũraika waku ũrĩa njamba, mũraika ũrĩa mũrũi wa mbara nĩgetha atũrĩa rwĩte na maroho mothe moru, atũrĩa rwĩte na caitani o wothe, atũrĩa rwĩte na kĩrĩa gĩothe kĩngĩhingĩrĩria andũ maingĩre mwena wa na thĩinĩ, ahingĩrĩrie ũru wothe, ahingĩrĩrie mĩrimũ o yothe. Twatangatha atĩrĩrĩ Mwathani, haha ona mũndũ angĩkambata e mũrwaru akinya mũrango-inĩ egũkĩte kũina, egũkĩte gũthoma e mũrwaru, egũkĩte e mwene gũkũ, akinya mũrango-inĩ ũyũ mũrwaru akaingĩra na thĩinĩ na ũhonio waku, akaingĩra na thĩinĩ na wega waku. Arĩa manakinya studio Ngai wa matu-inĩ makora mĩmero makaremwo nĩ kwaria makaremwo nĩ kũina. Ngai wa arĩa marĩ muoyo kũngĩkorwo kandũ tacio gũkũ makinya haha mĩmero ĩkahingũka, makinya haha thauti ikagĩra, makinya haha magetĩkĩrĩka, makinya haha favor ĩkamakua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maingĩraga Ngai wa arĩa marĩ muoyo magathĩra na makaria ũru acio nĩo twakanĩra twahingĩrĩria mwena wa nanja. Tweka ũguo na ũndũ wa maguta maku twĩkĩra rũirigo haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na roho na Jesũ Kristo mwathani witũ. Haha magũrũ ma andũ matikanatindio kana mũndũ ndakanahĩngwo agwe, no haha tũrekĩrĩtwo rũirigo rwa Ngai na roho na Jesũ Kristo mwathani witũ. Wega wa Ngai ũtũũre bũrĩ arete gĩikaro-inĩ gĩkĩ
na uteithio wa Wanja na Nyoko ugeragio murango-ini uyu haha ndiho here ingiriro ria mawega ona niho here yumiriro ria mauru mawega maingirage namo mauru mothe makaigatwo niwe thiini wa ritwa ria Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu twekira ruirigo ni undu wa andu aria mangiciria guka gwika naĩ na aria manaiya indo iria batathithinĩire na aria manatua nyũmba Ngai wa aria marĩ muoyo kuburi no ciage gũtũgirĩrĩria wega ona security no ũgitĩri waku Ngai wa aria marĩ muoyo nĩ mũiganu rĩu twakandia aici na onuhi na tũrĩa nĩme na aria magethaga kũrĩa matahandĩte matikanone mweke itonyero-inĩ rĩrĩ ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ ya gĩcigo kĩa rwĩmbo rwa Mũkũrinũ rugaga maũndũ macio twahoya tũkwĩhokete ma tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu ningĩ na tene rĩu ningĩ na maũndũ macio